we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie maita maria maingi hindiria mundu areciria uhoro wa kurio kuruta mbia andu aria ingi muno nimegiaga na riciria ria kwambiriria biashara tariu gwahota gukira uguge atiriri na ni kwambiriria biashara ya kwendia nguo no riu ni riciria hangigakinya ati riu rene yatiga gutuika riciria na ni watuika undu urekeka ri ni makinya mariku wagirirwo ni gukinyukia tondu maita maria maingi ni ukoragwo na tu idea tariu hega hari andu amwe makonaga buku kaihũire business ideas kaihũire to no hatire ona idea ona emwe uri watua reality koguo ciothe maundu mau mothe ni mandike yes no hatire ona mwe uri wahota guithiria na haraga kigia na undu ati andu ni marigagwo ni makinya mariku mundu agukinyukia nigetha utigirire ati idea yaku ni yatuika biashara na ni yatuika biashara irakurehere faida. Iyo niyo nderetitu ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio turi na Mr. Edwin Munene niwe financial literacy trainer Equity Kenyatta Avenue. Turi na John Wagatua ni mutarani na no MC magongona-ini na ageni aria twina thiini wa studio muriega thegio muno reke twambiririe nderetitu ya muthenya wa umuthi na ngwambiriria nawe Wagatua njiri atiriri andu marutaga ku idea cia biashara tondu no kure andu mahana ata mari tarugo hari mundu wahota guguikaria thi agucorithie akuheke idea uriguka mundu mwathiete cukuru imwe tondu we uraigua tararuta yani ma idea tarathothoka maundu andu marutaga ku business ideas. Business ideas no ciume kundu kuingi muno kundu tangiciriria ideas rimwe ni ciumaga thina-ini ruo ugwati wacamania naguo ukona atiriri ugwati uyu ri ndingienda mundu ungi akawona gwika atia nigetha ugwati undu konwo ni mundu ungi so ndugecira ati ciothe ciumaga in the positive side kuri ciumaga ruo-ini wagereire tariu nigetha idea no na ngumigweta Volvo nigetha matuhe safety belt na makitua matikomi patent that idea was started by Volvo company ino ya safety belt mucivu wa kuha ngari na makiuga matikomi patent makimihingurira kambuni ciothe cioe idea iyo yaumanite na tugusolve ate thina wa accident kana weka accident ri nigetha ndukaguthithanio ngari-ini ri tugusolve thina ucio atia nona idea yaumana na ruo koguo idea no yume ruo-ini idea ni ciukaga nginyo na witoro kuri ona mundu menyaga ni to ni thothokagwo ni ideas aturaga hau burire-ini wake ri ni ari gabuku na nikyo ruga mundu gukorwo na ibuku ni ari gabuku andikaga undu wa mukora koguo idea no igukore from nowhere kuri mundu kiraga akahoya akera Ngai ni haria ndakinya mwathani ndenda uhe idea njeru na Ngai ni faithful it happens kuri andu mahuthagira kindu kingi no iruyo ni deep language kindu twitaga mindful through the subconscious kau ni kaundu kangi na kau ni kaundu deep ndika psychology ni a bit deeper ugathi ugaikara thi ugaera meciria maku I want a new idea and from nowhere an idea comes so idea no yume kundu o guothe kundu utangiciriria na idea no irehwo nginya ni mundu nginya utara expect no jamani nginya na murevi mukiria story o murire-ini wa story ukaigwa challenges iria aragerera ukigeria go solve challenge iyo ri ukagia na idea. Thengio muno Wagatua njuke hari we Mr. Edwin Munene niki gigutuma idea imwe cikorwo ciri viable as a business na imwe cikorwo citari viable tondu timeciria mothe kana ti idea ciothe ciuka cigatuika biashara. Ingiuga riri kaingi ukoraga riu o uria twerwo mundu ni agukora na idea no ndui no mwaka umiambiririe na netho hote kwambiriria no wega ukamba guikara thi ukandika kindu twitaga business plan ugakorwo na mutaratara uria ukota kuhingia kumetuka idea nginya twike biashara rure guthiaga ni kaingi mundu ni agukorwo ni andikite handu ngauga ni kenda kwambiriria kinyuthi ni kwenda kwambiriria salon no horo ucio ugathirira hau nduri na mubango nduramenya niki kirabatarika nduramenya akorwo niwe ukota gwika horo ucio kani mundu ungi ukota gwika horo ucio ko ni wega muno twambe twiyuria atiriri mubango wakwa ni uriku nigetha hote kwambiriria kaundu gaka gatwike biashara ingihota kuonekana. Thengio muno ageni aria twina thini wa studio mundu na woni wake kana kiuria giake iguru ria nderetitu ya muthenya wa umuthi twambiriria na hambere tucoke tuthie hau thutha. Amaretwo njitagwo Iregi ni muhuri wa biashara manene wa idea rimwe mundu ni akoragwo na idea ukenda guthie kuria mundu uteithio
kana ũrĩa angĩenda gũgũteithia. Nĩkĩo rĩmwe wonaga mũndũ ena idea andĩkĩte tu mabuku-inĩ, nake mũndũ ũcio ũrorio ũteithio ũcio tondũ rĩngĩ ũteithio wake nĩ ta wa mbia rĩngĩ agaga gũgũteithia na mbia icio na akoya idea yaku akamĩtũmĩra. Rĩmwe nĩ ũkoraga andũ nĩ marakorwo na guoya ũcio wa kwenda gũshare idea. Hau naho mũngĩteithia mũndũ atĩ? Thengiũ mũno. Hau thutha? Njĩtagwo Ng'ethe Wambũrũ kuma Karura Kagongo, na mũrũgamĩrĩri mũhũri wa biacara na mũrũgamĩrĩri wa Mai ma Wonderful. Na no nyende kuongerera njuge atĩ rĩrĩa wagĩa na idea nĩ wega gwĩka research na njĩra ndikĩru. Karũgano kanini, COVID yoka mawĩra marũgama, kĩrĩa ndarĩ nakĩo ndathire thoko ngĩkora gĩtũngũrũ nĩ kĩrathondeka mbeca, ngĩingĩra calculator-inĩ ngĩona ingĩthiĩ njigĩrĩre tũbeca tũtũ ĩka ĩmwe niĩ ndĩna mita na kĩndũ, no gĩtũngũrũ kĩu gĩkiuma kiume mũgũnda gĩkinye Marigiti, kĩendagio gĩakwa ngĩendia 50 kilo, kĩa TZ kĩendagio ciringi 30, gĩakwa twarĩire kachumbari gĩgĩthira. Koguo nĩ wega mũno gwĩka research na njĩra ndikĩru kana wĩkore no wahũra maĩ na ndĩrĩ. Thengiũ mũno. Kĩreke twambe tũthiĩ kũrĩ Mr. Mũnene ngetha tũmenye atĩrĩ nĩ agweta kaũndũ ga bata mũno ũhoro wa gwĩka ũthuthuria research before wambĩrĩirie gwĩka atĩa. No rĩu rĩ nĩ criteria ĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa ũra execute idea ĩno, tondũ rĩu rĩ nĩ wagĩka research no wa find out resources iria ũrabatara, nĩ makinya marĩkũ rĩu njagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia nĩgetha ndĩme execute, na tũigua research nĩ ĩmwe yamo. Rĩu ũrĩa kugĩte gatena tene gũkorwo na business plan nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na rĩu ũkoraga rĩrĩ harĩ business plan ĩno nĩ weciria kaũndũ karĩa ũrenda gwĩka, nĩ wega kwamba kũmenya atĩrĩrĩ kaũndũ gaka nĩ kĩrĩa twĩtaga product kana nĩ service. Product ĩno akorwo harĩ mũndũ kwaragia ũhoro wa gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩrĩendio mbeca cigana, ndĩkĩrutaga kũ. Kwa maũndũ maya nĩ mabata mũno kwamba kũmenya gĩkĩ kĩndũ kanyamũ gaka ndĩrendia gũkaruta kũ, ndĩkendagia kũ, gũkahota gũgatwara thoko-inĩ atĩa. Rĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno, thoko ĩno kũhota kwendia kĩrĩa ndĩna kĩo ngũmĩona kũ, ĩho. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩna bata mũno, tondũ ũgũkora andũ mambagĩrĩria kaũndũ no gũtirĩ na thoko. Nĩ wega kũhakikisha mũno thoko yaku ĩho, ũrĩa ũkũhota kũmĩkinyĩra, wĩke research yaku ũhote kũmenya rĩrĩ thoko ĩno yendaga kĩ na ngũhota kũmĩkinyĩra atĩa, nĩ lugha ĩrĩkũ ngũhota gũtũmĩra nĩgetha hote kũmarĩria mathikĩrĩrie magũre kumanie. Kĩndũ kĩngĩ ũngĩhota kũrora rĩu nĩ mbeca, na nĩ kaũndũ kangĩ ga bata, tondũ andũ mambagĩrĩria biacara no ndũrĩ na mbeca cia kũhota gwĩka atĩa, gũgatuĩka ĩtuĩke biacara ĩ handũ ĩkuonekana. Koguo mbeca ici cikuma kũ? Nĩ bengi ngũthiĩ, nĩ arata ngwaria nao, nĩ investors ngũcaria, tondũ ũgũkora maita maingĩ mũndũ nĩ agũkorwo ena idea no guoya ũcio wa gũthiĩ gwĩtia mbeca kana kwaria na mũndũ mũnyitanĩre nĩgetha mũhote kwambĩrĩria kaũndũ gaka ũgakorwo ũrĩ mũnene, ũgakora rĩu idea nĩ yathira ũguo. Thengiũ mũno Brian Mũnene, wagatua wongerere kaũndũ kau kwenda kuongerera na sekondi 5. Ngĩhũthĩra niĩ ndĩ ta mũhano, nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Nĩ wega ũhũthĩre document. Thikũ ici kĩndũ kĩngĩ accept nginya igoti-inĩ mũndũ angĩiya idea yaku, either ũhũthĩre email, tondũ email nĩ document ĩngĩ accept igoti, tondũ ikoragwo na tariki na mathaa na no watũma email ũngĩmĩ print nĩ kũrutagĩra details icio ciothe. Koguo tiga ku approach mũndũ tu na kanua gatheri ũkamũhe ũhoro waku wothe. Again no mũsaini na mũndũ kĩndũ gĩtagwo non disclosure agreement. Nĩ twasainanĩra nawe wĩ potential investor, agreement itũ ĩhana nona twanĩrorera ibindi itekũgweta ona no ngwete kĩananja ta kĩndũ ta gĩbindi ta Shark Tank, nĩ macoka magaikara thĩ makagĩa na kĩndũ document mũkwandĩkanĩra. No mbere ya wĩrĩte mũndũ ũcio idea etha non disclosure agreement, nĩ idea yakwa ndĩrakũhe niĩ njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania, o ta ũrĩa mũgũranaga ng'ombe kana ngari nĩ akoragwo na agreement. Ĩno nĩ idea mũragũrana, koguo gĩa na document kana email, tondũ angĩiya idea yaku nĩ kũhota kũmĩra ndakwĩria idea yakwa fulani na ndĩramĩonire nĩ waire ĩno improve. Thengiũ mũno wagatweke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria nĩ ũkuongerera kaũndũ kau ũrenda kuongerera, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ na ũgwati kana kĩrĩa gĩtũmaga business idea yaku ĩgwe kana biacara yaku yage gwĩtiria the very first mĩeri ĩyo ya mbere, ũgakora nginya wĩyũragie anga kaba ingĩekĩte
kabaingi endetie nguku handu ha matumbi riu utana kinya niki gitumaga hagie na ngaheheo kana gacagaceo thutha kainda gatari kuraihu. Ngwihoka no thiete na mbere na kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũrarĩrĩria ũhoro wa business ideas ciumaga kũ na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa na idea ĩyo rĩ ngwĩka atĩa nĩgetha nĩ makinya marĩkũ ngũkinyũkia nĩgetha idea ĩno ĩtuĩke biacara handũ ndĩrokaga rũcinĩ na ngagĩa na baida thĩinĩ wa biacara ĩyo. Iyo nĩ ndereti itũ ya mũthenya mũthĩ, koguo ndũkariganĩrwo nĩ gũtũtigĩra woni waku thĩinĩ wa page citũ cia Facebook kana WhatsApp kana ũtũtũmĩre SMS. Koguo reke tũthiĩ na mbere na ndereti. Kwambĩrĩria na ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio tondũ tũtanatithia he mũndũ nguonete oya guoko arĩ na kĩũria, koguo reke twambĩrĩrie nawe. Njĩtagwo Cliff wa Muthoni, ndĩ mwanabiashara. Ndĩna kĩũria kũrĩ Mr. Munene. No nyende kũmenya kana bengi nĩ heanaga mbeca cia ideas, tondũ wathiĩ bengi-inĩ maita maingĩ makwĩraga no nginya ũkorwo biacara ĩyo no nginya ĩkorwo in existence, nĩ ĩkoretwo ho kahinda fulani, rĩu ũgakora idea nyingĩ tũkaga tũgaciga harĩ shelf ũgatigana nayo, tondũ wathiĩ harĩ bengi matirakũne mbeca cia kwanjia idea ĩyo. Hena kĩngĩ kĩũria na ihenya na njĩra nguhĩ? Hamarĩtwa njĩtagwo Faith na ndĩ mũhũri wa biacara. Kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũũrĩria mũgeni witũ kuma Equity ona mũtaarani witũ, na no nyende kũũrĩria nginya mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ. So rĩu mũndũ nĩ oyaga ta rĩu no ũkorwo woete mbeca ũgathiĩ Equity magagĩgũthomithia magakũhe we wĩna ideas ciaku ũtũrĩte wandĩkĩte, and of course wĩna high hopes atĩ biacara ĩyo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthiĩ na mbere. And then something comes up ugakorwo biacara ĩyo ndĩnathiĩ hanene, ya nĩ ithiaga ũguo ikagwa, ti ciothe twambagĩrĩria na cigatherema kana tiguo. Rĩu ũrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wakomba mbeca nĩ wambĩrĩria biacara na wararĩ na idea ĩno na nĩ ũratũmĩrĩte nginya mbeca nini kana nyingĩ kũringana harĩa ũkinyĩte, and then no wathiĩ Equity. So mũgeni witũ wa Equity, what happens rĩu ndikũhota kũrĩha client ta ũcio mũmũtritagia atĩa? Thengiũ mũno, reke twambe tũcokerie kĩũria kĩu nĩ Mr. Munene. Ũgĩcokagia ciũria icio igĩrĩ ciorio ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, harĩ na process ĩrĩ ho na ndiĩ kana nĩ ũkũmĩgwetete kana hihi no ũkorwo ũmĩgwetete, no harĩ process kana makinya ũrĩa ũkwambĩrĩria. Rĩu no wagĩa na idea nĩ wamĩandĩka, nĩ atĩa ũngĩgwĩka in pointers nĩgetha ndigĩrĩre atĩ biacara ĩno nĩndamĩambĩrĩria, nĩgetha rĩu tũrĩcoka gũka kũmenya biacara ici igũaga nĩkĩ rĩ, twambe tũtarĩrie the process. Okay. Koguo nguga atĩrĩrĩ, maita maingĩ biacara wamĩambĩrĩria no mwaka gũkorwo na phase ya execution. Ũmenye atĩrĩrĩ biacara ĩno ngũmĩtwĩkithia atĩa ĩtuĩke kĩndũ kĩronekana. Koguo kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo kĩrĩ kwamba kwĩmenya. Wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ kũringana na ũrĩa ndĩũĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ ngũhota kũhotana nakĩo, tondũ ũgũkora nĩ ngwambĩrĩria kĩnyũthi no ndĩenja, ndĩrenda korwo nginya mũndũ njũĩ wĩna kĩnyũthi, kono mwaka wambe ũmenye nĩ kĩndũ ngũhotana nakĩo kana nĩ mũndũ ngũcaria ũgũka wĩke kĩ ũhoro ũyũ. Kĩndũ gĩa kerĩ na nĩ ngugĩte nĩ ũhoro wa thoko. Wambe ũmenye thoko ĩno ĩho, ndenda kwambĩrĩria kĩnyũthi taũni maybe kĩnyũthi kĩrĩa ndĩrenda kwambĩrĩria gũtirĩ na market, agũri matirĩ ho. Ũgũkora rĩu mũndũ ũcio nĩ agũthĩnĩka mũno gũtuĩkia kĩndũ gĩkĩ gĩtuĩke kĩ idea harĩ ĩrĩ. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ mbeca, na kũringana nginya na ciũria icio ciorio cirorio ũhoro wa mbeca iria igũbatarĩka kwambĩrĩria ũndũ ũyũ. Tũmĩre example ya kĩnyũthi, ndenda kwambĩrĩria kĩnyũthi harĩ mbeca iria igũbatarĩka, nĩ wambe ũikare thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, kũringana na research ĩrĩa njĩkĩte andũ arĩa njarĩtie nao nĩ mbeca cigana ingĩhota kwambĩrĩria kĩnyũthi akorwo maybe nĩ taũni kana nĩ handũ
harĩa ũrenda nĩ mbeca cigana irabatarĩka wĩke mathabu maku wone kana mbeca ici nĩ ũkũhota gũciona kana nĩ ũndũ ũngĩ ũkwĩka atĩa ũkũhota gwĩka koguo ũkoraga andũ aingĩ kaingĩ tũ advisaga wambĩrĩrie gũ-save na nginya ũngĩũka bengi itũ ya Equity nĩ tũkoragwo na products igũgũteithĩrĩria gwĩka atĩa gũ-save harĩ account twĩtaga Jenge ũga-save kahora wĩhe kahinda njuge ndĩrenda kwambĩrĩria biacara ĩno thutha wa maybe mwaka ũmwe koguo kahinda kau gakinya nĩ ngũruta savings ciakwa no rĩu kaingĩ gũkora rĩrĩ no korwo mbeca iria ndĩraugĩte nĩ ndĩrabatara itikũigana nĩkĩ ingĩhota gwĩka no ũke harĩ ithuĩ no ũke harĩ bengi tarĩu ũkoraga nĩ tũrĩ products nyingĩ mũno cia ũndũ ũrĩa ũkũhota kũgĩa mbeca na ihenya ũgĩthiĩ nginya app-inĩ ya Equity nĩ ũgũkora hena ũndũ ũngĩhota kuoya loan na ũgĩe mbeca icio instantly koguo tuugaga kĩndũ kĩa mbere harĩ biacara ũrambĩrĩria ambĩrĩria na gũ-save ũsave ũige mbeca icio kahinda kau gakinya ũngĩona itikũigana nĩ ũkũhota kũgĩa facility gũgũteithĩrĩria gwĩka atĩa kwambĩrĩria ũndũ ũngĩ nĩ tũkoragwo na arimũ o branch ũgũthiĩ ũngĩthingira branch ini ya Equity harĩ arimũ madilaga na biacara koguo ni we advice ũkamarĩria ũkamera atĩrĩrĩ harĩ biacara ĩno ndĩrenda kwambĩrĩria na nĩ ngũbatara mũtaratara ũrĩa ngũhota gwĩka maũndũ maya na nĩ magũgũtara magwĩte training mathiĩ hamwe nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmĩambĩrĩria na ĩtuĩke kĩndũ ũrĩona harĩ kĩrathi koguo ũcio nĩguo mũtaratara ingiuga mwega wa kũrũmĩrĩra na maũndũ nĩ mathiaga magathũka kana makagĩra ndũgakorwo na guaya reke tũkorwo na hinya wa gwĩka atĩa wa kwambĩrĩria Thengi mũno wagatua mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũratua ũgĩcokagia kaũndũ kau ũrenda kũgweta no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratua itua rĩa ĩno nĩyo idea ĩrĩa ndĩnayo ya thĩinĩ wa biacara rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria ũgĩkama na business idea haya nyitĩrĩra ũguo tondũ ciũria na nĩ cigũcokia maũndũ maingĩ mũno madam the beautiful lady ũrĩa wĩ harĩa thutha araria ũhoro wa mental part life is uncertain gũtirĩ mũndũ wanjagia ũndũ ecua atĩ nĩ ũkũ-succeed 100%. Koguo rĩ nĩho tũkoragwo na kĩndũ tũtaga atĩrĩrĩ research ĩno wĩkire rĩ what are the errors challenge iria ũngĩcemania nacio okorwo nĩ gĩtũngũrũ kĩu kĩhanda rĩ ta rĩu we warorire thoko hĩndĩ ĩrĩa season ya gĩtũngũrũ thoko yarĩ na goro to rĩngĩ gĩtũngũrũ gĩa Tanzania rĩ kĩ off season koguo gĩa Kenya nĩkĩo kĩraria ndwarorire season ciothe atĩrĩrĩ gĩtũngũrũ kĩhoro kĩhana atĩa na gĩakwa tondũ gĩgũkora thutha wa mĩeri 3 rĩ thutha wa mĩeri 3 thoko ĩgũkorwo ĩcenjetie atĩa nona koguo maũndũ marĩa mothe uncertain no gĩkorwo wĩyũrie ciũrire cingĩ happen na hau nĩ hokaga nginya ũhoro wa insurance to nĩkĩo ũrakora nginya ng'ombe ni royal insurance tondu ng'ombe ĩyo nĩ wamĩgũra 150 rĩ tondu nĩwanjĩrĩria daily business rĩ nĩ yakua na rĩngĩ nĩ mbeca imwe nĩ kũheo ũrahetwo nĩ mamu wanyu kana nĩ ũrĩa ũrakũhete koguo rĩ hau nĩ haroka nginya ũhoro wa we gũkorwo tondu rĩ certain wĩna insurance nĩgetha meciria maku maikare me stable na ũkorwo wĩna security kĩũria kĩa mũthuri ũyũ wĩ haha mbere andũ aingĩ nĩ matigio kari tondu bengi ndĩna gũkũhe mbeca mamu wanyu ndarĩ na mbeca icio tata wanyu ndarĩ na mbeca icio no rĩa wĩikaraga US wa mũhoya ndangĩkũhe rĩu idea no gũkuĩte rĩ umagara thio wĩikare thĩ wethe partner tigokari na niho njugire nginya gũsaini document mũndũ ũrĩa ũkũmwĩra nĩ ũrona nĩngĩ approach mũndũ fulani wĩna mbeca na nĩ mũndũ ũyũkagia idea njikare thĩ njarie nake nĩ twagĩa na non-disclosure agreement ndĩmũhe 49%. That is the maximum you can give. Idea yaku no mihane up to 49% ya idea yo. Akunengere mbeca athikĩrĩria idea yaku we nawe ũtigwo wĩna controlling share ya 51%. Idea yaku nĩ ithe ndĩingĩra thĩ na ithe ndĩanjĩrĩria gũteithia andũ tiga gwĩtigĩra it's not a must ũtunywo to mũhaka wathi kwĩra na idea ũtunywo kĩrĩa kĩrĩa no kũnjũrĩtie nĩ kĩriganĩire nĩ wega nĩ kũriganĩrwo tondũ ona nyuma hakuhĩ gũkũrenga ngwĩre ambe ũtithie koguo reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũmenye atĩrĩrĩ harĩ maũndũ marĩa Equity kana services iria Equity ĩheanaga nĩgetha mateithĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũrenda kwambĩrĩria biacara na nĩtũigua ta rĩu nĩtwĩrwo mbeca ciĩkuo na mwaigua mbeca ciĩkuo koguo reke tũtithie hanini nĩgetha twacokereria twĩrwo atĩrĩrĩ tũracikinyĩra na njĩra ĩrĩkũ twakainda gatarĩ kũraihu.
reke tutirihe ndereti ya muthenya wa umuthi na ngwihoka ni weruta maundu maingi iguru ria uria wagirirwo ni gwika hindire uragia na business idea nigetha ugie na business idea no hote kume execute itwike biashara ndugagitwike bare ya ngeka reke tuthi na mbere na ndereti tutanatithia kana tutanathie hari ciuria ici ingi he mundu mana kiuria kana woni. Njitagwo Gathoni kuma Kiambu no nyende kuria kiuria gikuhi ingigea na idea toguo twirirwo ni wagatua jigue ni ndagia na idea na hihi ndingihota kumiandika ari nie no thie Equity Bank mahe training nigetha hote kumiandika business idea irathomeka fomo. Thengio muno ugutucokeria na njira nguhi nigetha twarie na wagatua njoke ngurie kiuria kingi kihokira jina cinogu. Gucokia kiuria kiu na kuga atiriri ungingira bengi yothe ya Equity any branch uguthie ni kuri atara a biashara makoragwo ho na atara uyu wira wao ni ku thomithio horo wa uria ukuhota kuria biashara yaku ko ungikorwo na idea na ni uria tigira riri ndire na maybe that knowledge uria nguhota kumiandika undu ingihota ginya guthie ku present ko ni hari investor kana hari bengi nigetha hote kugia funding ni maguguteithiriria kwandika business plan na business plan ino maguguthie nawe o kahinda na kahinda kurora kindu kia mbere kirabatarikana niki ni wikite research ni uhorete kurora thoko wewe mwenyewe ni wimenyete ukahota kumenya atiriri at least biashara ino idea ino ni ngota kumitumithia kuma that idea to the actual business. Thengio muno wagatua hindira ndiraka na business idea ri nitwerwo ati ticio the itwekaga biashara ni maundu mariku njagirirwo no gu consider nigetha yakwa ndigagitwike imwe cia a good idea igitwike biashara. He kaundu ngwicia tutarorete tabarira-ini ino yothe kaundu ka mundu na biashara iria raiga turuga kora atiriri mundu arenda kuiga biashara ya kwendia na ni mukiri taruna biashara ya service ndio ngumihota kumitariria tena iku ti ndorane ana muno ni kaundu urekira andu biashara ringi irabatara wike maundu ugikira andu ugakora mundu ucio ndaragia ni mukiriki hari biashara cirabatara warie na mundu o smile tondu biashara iginya ni irabatara wike marketing. Haya biashara eno ri we nduri mwega na marketing ye ni mayo urenda kuigai na mai mani marabatara ku marketwo ha ni hohoka okagia ginya na mundu ungi ungika marketing tondu uramenya nduri na hinya wa marketing no angikorwo ni urenda kwanjiriria biashara eno we wika ri then ni kumenya atiri eno ri tutihotana nayo then he no ndu ungi wagirirwo kuingira haha passion yaku niki tondu unukigia na idea roraga atiriri ni passion yakwa niki taru ni service providing taru ni kunengerwo microphone njarie ona nditoro ni ngwanjiriria kwaria riu ingienda kugura machine ringi ku expand biashara yo ni kugura machine niki tondu that one comes easy for me kogo aba wirore we na witikiri atiriri kiu ndiraheana ri kino uguni uriku kiu ni kiuria kingi wagiru ikaro kiyuragia kino uguni uriku tondu uguni uyu nigetha idea yaku nginya develop yume stage ino wanjiriirie ikura kure no guayare uturagio kia mucie tiga guaya brother tiga guaya my sister igira kiharo ya gukwekuaga na mambere thengio muno wagatua Mr Munene ndero tuhingire ndereti ya muthenya wa umuthi no tutikuma haha utatwirite atiriri Equity Bank maratuteithiriria atia ni ndina idea ni ndagia na idea ta riu ni njui marahea heo guo mbeu njithi irahea heo guo iroria Equity ina ku marore nakuo ta twire ni services ire ku ukuhe mundu uyu uri na idea business idea na tutikariganirwo atiriri riu ni ahingura biashara eno ni the first 3 months nigetha biashara eno ndikagwe awacokio haria ha idea ri mukumuteithia kana mukumu equip na njira iriku Mr Munene. Thank you. Ko kindu kia mbere na ni kindu ndaririo horo wakio ni tukorwo na githomo kia biashara na hari andu makuhota gugutara gukuria biashara yaku. Kindu gia keri ni tukoragwo na account ciguguteithiriria kaida kaingi gukora ni urenda kwambiria biashara no nduri na mbeca cia kuigana ko ni gukora we na account ya twitaga Jijenge savings account ni guteithiriria gusave mbeca iria urabatara afu no ga kindu kina bata muno kaingi ugukora wambiriria idea no wega wambe wikie maguru mai-ini wone kana mahiu kana mahoro nigetha umenye kana guthii na mbere gwika atia gwithamba once weka uria wambiriria ni tukuhota gukuhe loan hari product tukoragwo na witagwo boostika ukora customer maybe ni athie arenda kugura kindu
ugithia ko ni stock urathie kugura ugithie kurikia transaction ni ugakora ndwi na mbeca cia kuigana hari prompt irehaga igakwira atiriri ni tukwota gukongerera ki mbeca icio through that no wagia loan bado ori urakura ni gubatara mbeca nyingaingi tu advisaga ukabengi twaranirie tumenye kiri urenda gwika kana kiri urenda akoni kuongerera stock maybe ni urenda kunenehia uhingure branch ya biashara yaku ni tugukota gukuhe mbeca koguo tunyitanire na customers aitu nturenda makure tondu uria customers marakura ona ithu no gutugwika atia no gutugukura services cia nyure tuguciona na njira iriku ni guka tuguka ni mbica ni thimu tukuhura kindu kia mbere ni no uingire bengi yoyothe ya Equity turi na branches all over the country na kiri ungifatara service no kuingira bengi ni ukuhota guteithiririo no tukinyire na namba ya thimu kana WhatsApp namba itu ni 0763 000 000 kana no tukinyire na SMS through 24990 24990. Yes. Thengio muno Mr. Munene na wagatua nijwe urahea he uguo kuongerera kaundu no kaundu kaurenda kuga kagwetere Facebook koguo muthenya ucio ni tugeka live nigetha andu mone Facebook na ageni aria tuma na thini wa studio ni thengio muno ndu akunyitana ithui nginyagia hingo engi hatiro ndungi guongera njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie.